Thengio ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no itagwo iNooroRuciini ni twakorwo twinirwo ni Pastor Gatei na ni ndona ndumiriri nyingi muno mwatuma ta mundu gwitwo MC Chapo kuma Kagumo Kirinyaga County uroiga tetita guku kumagwo kigoco kiu ni kiega muno ni twanjiririo muthenya witu wega muno no he kiurio roria na ngociria njoroge wa githenji ni ariuria pastor kiuria giki ni uhoro wigie kwa yo kwaga muhiriga wa Sara pastor ni aricokia gwathi atia Ngai amarathime muno uyu ni George kuma Kibishoi arauga thuri acio ni magoca Ngai na migambo miega muno ni uhoro mwega na munene atia kona thuri makinira Ngai thengio mundu gwitwo George kuma Kibishoi Pastor Gatei na bendi yake ni mwaturathima ruciini au na nyura thimoi uyu atagwo Annie Jeff ni wakuma itura ria Ngemwa na ni ageithania murega ruciini turahoya ihinda ria guka kuina kwanyu ni tuona kigoco kiu gikiega muno uyu ni timu ria to President Worship ya CFF Nyahururu na etagwo Mary ya muthia ni ya mundu gwitwo atia ni ya mundu gwitwo Irungu aroiga kigoco kiu ni kiega ruciini matithiete ni megucoka matuinire na macokie imwe cia ciuria iria murori haha na mangienda ukorwo magicokia ndenda kwaririria uhoro wa ciana na aciari ihoto ciao ndeto cia ciana na aciari ona utuika ndekirio muciari ona ndekire ciana kama gwaka ngethe ndangiciari eika utekumuteithiriria na ciuria undu umwe na mawoni na itari na mundu uria urutaga wira ucio uria raini yake ni ya uhoro ucio wa ciana na ihoto ciacio undu umwe na aciari na etagwo wakiri Phoebe Wahome Kithinji Tigetheji Kithinji niwe mwambiriria na murugamiriri wa gikundi getagwo Claraf ni kuga Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation matetagira ihoto cia ciana o undu umwe na kurugamirira ciana kiwatho hindi iria ihoto cia ciana icio ciatuika cia kwagararwo mundu ta Irungu wakogi wakocovo kiuria kiria uroria kia muthenya wa ira mubunge guthi na mwana bunge ona kiono tu kurora kana hau hafatie guthi atia wakiri Phoebe Wahome Kithinji geithia kana karibu sana Inoro TV. Asante sana. No agadahetia ngiuga maritwa na wira uria urutaga uhitukite fiu negwa ciothe thengio karibu sana tatuhende tumakiria cigi gikundi giki gia Claraf kiambiriirie ri na muoroto wakio wari uriku. Thank you ni wega muno Kamau twaguga niguo njitagwo Phoebe Wahome Kithinji Kithinji ni muthuri negwa ni wega tunyite maundu uria magiriire ni muthuri tagwo Kithinji Marete is a great man yes na koragwo wakiri wa ciana na nini founder na executive director wa Claraf Claraf yambirie about 10 years ago twina muoroto wa gukinyithia ihoto cia ciana ni kuona tuonete andu ingi na ni mahari ingi mabetie mbere itu no tukiona bado hari ona gap ukoro hihi kuria aingi maranokoreria maybe gender hagakorwo twarora muthuri na mutumia makiharana ciana hihi gatigwo hau gatakati cigatigwo na thina na mundu rimwe ni aga gukona tamena thina na tukiona ringi ningi setup ya gukinyithia kihoto kia muthuri na mutumia maidi andu ingi yari muthuri na mutumia mekihiko-ini no ni tuwe kihoto ni ati nuko na ciana cia athuri acio na atumia acio hihi angi matari kihiko-ini koguo focus itu muno tuko turoreteire ciana ici nyingi iria ciciaritwo hihi nja ya gihiko na ringi hihi ciaciarirwo kihiko-ini agicoka andu magitigana ikihana riu rita ciana itari na muno itiagaga nyina baba ni athire na ithe kana hihi ithe mako meho no matikire na wigiririki mareciria watigana na mutumia ni watigana na ciana na ni kwagiriire gwe by the way gutiagiriire tondu kihoto kia mwana hari muciari giticenjagia na gitithiraga na gitige ona korwo mwana ni akinyite hihi tukuga mugako wira sleeping on your right agakorwo hihi gutiri mundu rakinyithia tikuga tondu ndurakinyithia kihoto gitiriho kihoto ikorwo ho kia mwana hindi ciothe aya thengio wakiri Phoebe woiga atiriri ati kaingi kungigia na ndigano ciana ithiaga na nyina nyina uyu angigiria baba gukona ciana baba angiriganirwo na athie na anjiririe family ingi handu hau hathiaga atia
kaingĩ nĩguo gũthiaga Kamau tondũ ũkoraga mũthuri atigana na mũtumia atua rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira ciana irarĩ hau nĩ ciariganĩra na agathii na akambia maica merũ na nduaga rĩmwe hihi nĩ gũkorwo society nĩ ĩkoragwo hihi hinyĩrĩrie mũtumia hanini tondũ mũtumia ndonekaga ta angĩthiĩ na mbere na mũtumia hihi ona angĩthiĩ na mbere kana akorwo arĩ na twĩrĩ athia akagĩa namba 2 3 4 athiĩte na mbere mũtumia na mũndũ ũngĩ no mũthuri rĩ athiaga agatua ambia namba 1 harĩa athiĩ tũrĩa twa mbere tũtirĩ ho koguo kĩhoto nĩ atĩ mũthuri ona mũtiganĩte kũrũmĩrĩra twĩna gatiba article 53 nĩ article 53 1e ĩkoragwo gĩgĩtũtarĩria atĩ kĩhoto kĩa mwana kĩndũ gĩtagwo parental responsibility ũigĩrĩrĩki wa mũciari he mwana ndũcenjagia kana nĩ mũhikanĩtie na mũtumia ũcio kana mũtihikanĩtie koguo gũtirĩ handũ mũgĩtigana hatirĩ handũ we na mwana mũratigana haya haha hena ciana igĩrĩ wa Kiribibi tuwe mwana ũmwe ithe gũtigana na nyina mwana ũmwe nĩ wa gũtigana tũmenye ũrĩa gũkinyĩra kĩhoto gĩake mwana wa kerĩ rĩ wa gũciarwo nja nĩ rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũguo akaregenyũka reke tuge ngoma kaheo gĩkĩwo ũndũ mũndũ ndamenyaga maũndũ mamwe ũrĩa mekĩka iki ũndũ tuo utikwenda ũndũ tuo ũgakora nĩ gũthiri ũguo rĩu haha rĩ twanjie na mwana ũyũ wa baba wao gũtigana na mamu wao angĩkinyĩra atĩa kĩrĩa yake mwana wa gũtigana na mamu wao rĩ kĩtuge ciothe kĩatũmatue niĩ ngũmarora kĩwatho marĩ othe othe tondũ igĩrĩrĩki ũroka he mami kũringana na mĩaka ya mwana he mĩaka ya mwana atangĩhota gũkorwo mwenyewe ona nĩ aramenya atĩ kĩhoto gĩake nĩ agĩte no akorwo nĩ mũnini mamu wao nĩ matiganire ndathiaga cukuru ona ndoĩ harĩa hakwambia ũigĩrĩrĩki wa mwana kana kĩhoto kĩa mwana rĩ gĩkoragwo mbere nene gwĩ thirikari namba 2 mũciari nĩkĩo wonaga ona mũtumia hihi angĩoha nda ndikandamĩta wega nĩguo ndũrĩ na rĩti ya kuga rĩu ndirenda nĩ ngũruta tondũ igĩrĩrĩki mwana harĩ ona muoyo waku ndũngĩruta koguo rĩmwe no hakorwo hihi maybe arĩa kĩtuge ta cibũ kũrĩa ground he mũndũ ũkuona hihi mwana ndarathiĩ cukuru acio nĩ makoragwo na kĩhoto gĩa gũthiĩ nginya igoti-inĩ ta mũndũ tũngiuga next of friend mũndũ ũrona nĩ ũrona hena ũndũ hatarathiĩ wega hihi angĩkorwo mũciari ũyũ mũtumia ndarahota kaingĩ mũno nĩ atumia mathiaga kĩhoto-inĩ gũcaria ũrĩa makũhinyĩria kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩkĩo nduga niĩ ciana ici ciothe ngũcirora ũndũ ũmwe tondũ makorwo marĩ anini enyewe matihotaga kũmenya kĩhoto ciao itirakinyĩrio hanini tukĩwatho rĩ mwana nĩ mĩaka nginya igana mwana nĩ kuma mĩaka 0 to 18 ũcio nĩ mwana na ĩyo ũigĩrĩrĩki wa mũciari rĩ nĩ ũkoragwo ĩrĩa tũramĩta parental responsibility nĩ ĩkoragwo nginya ĩgĩkinyio hau no watho nĩ wakinyire handũ makĩona 0 to 18 na system itũ ya gĩthomo rĩ harĩa hihi 0 to 18 akorwo akĩrĩkia form 4 no akorwo mwana no akinye form 4 na remwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ mũciari ũkorwo nĩ wa gũtindĩkwo nĩ andimwĩtaga mũciari tuge mũndũ ũratindĩkwo rĩ tondũ mũciari in the first place ndũbatiĩ gũtindĩkwo rere mwana mũndũ ũratindĩkwo arere mwana nĩ makinyagia 18 akuga niĩ agreement yakwa yarĩ ikinyĩte 18th birthday rĩu akinya 18 akeyeherera koguo watho nĩ wetĩkĩria atĩ mũciari no acoke na he kĩndũ gĩtagwo extension of parental responsibility on grounds cia mwana iria tugaga atĩ watho wothe wĩkĩtwo wa mwana na twĩna maciaria maingĩ of course overall ĩrĩa nene mũno nĩ constitution no gũkĩrĩ na Children's Act na kũrĩ na mawatho mangĩ marĩa twĩtĩkĩrĩte manja ta UNCRC that's the United Nations Convention of the Rights and Welfare of the Convention of the Rights of the Children na gũkĩrĩ na yengĩ African Charter on the rights and welfare of the children mau mothe nĩ tũnyitanagithia hamwe na tondũ mau nĩ twĩtĩkĩrĩte of course ona mama agatuĩka nĩ megwĩka atĩa nĩ megũtũtongoria na icio ciothe nĩ ciĩtĩkĩrĩtie atĩ mwana agĩkinyia mĩaka 18 na akorwo no hihi no aragĩthoma nĩ gũbatiĩ gũthiĩ mũciari athiĩ igoti-inĩ kana mwana mwenyewe athiĩ akahoe igoti mũciari atindĩkĩrĩrio anenehie kuma 18 years nginya harĩa gũkĩrĩkĩria cukuru okay haya rĩu rĩ nĩ tũkĩ ũhoro wa rĩrĩ baba matarĩ kuo baba matarĩ baba
tumete baba matari baba baba okay tuge baba matari baba nyina ri no athita baba ucio nyina wa ciana ici na ndika kuria mundu agicira mwana na mumene di menya uria guthia ate ora ti mundu muthenya ngindiraga mundu ati ucio ti muciari tondu na njogu etagwo atia muruthi ni ureraga ni mathaga no kare ni ona hitieta kire ya mwana ni ndio uria mundu angigia mwana amumene riu ri mutumia uyu nyina uyu wa ciana ri na ni arona ithe wa ciana turaga kambe kuria mungetho no kunywa na kigio theri na ti besha atari ri ni atia angika go force baba uyu kurera ciana ici ona gucitumagira kindu ni thengio hau niho tuikagirira tondu hihi ukora mutumia to cio ringi andaramenye kwambia ha niguo tumeraga no moke gwitu na mbere ya moke wabici citu ri thirikari ni ikirite mawabici gugu witagwo children offices kuria guothe hari guothe kwari tene kwari DO wabici cia DO riu cietagwo sub county ni gukorwo na wabici ya ciana mundu ciari no athie haria hakuhiriirie hariwe wabici ria hakuhi nake iyo sub county na ni ukora wabici ya ciana hihi kuu kaingi mageragia gwika kindu gitagwo mediation kugeria kwaririria maiguane kuonia mundu ucio hinda ni areciria to nginya kuri hi mundu ignorant field aramenya ati ni na kihoto kia mwana na mundu ucio ni ageragia kwirwa atiriri no nginya na agakirwo njira na agakirwo njira iria gwika na thutha ucio ama mukona aingi hihi ni metikagira no agikiraga ri kaingi monaga makareho ta wabici citu makaribao nigetha ni tuhote guthii igoti-ini koguo tuthiaga na muciari ucio tukageria guthita nigetha igoti rikihote gwikira mikakati orders cia mundu uyu akorwo niwe twakihoya order nginya tuyuke guku kwanyu ye mbeca ciaku ni ikirengo ikio kana gaka to ni uregire na ni kurengwo ni ciekaga uguo ungikiaga gwirutira ni uritumaga ri ni tuthiaga kuria ati tondu mundu ni mwandike wa bici turamenya hana ri ndugituhe order kuria tutware kwa na riu munyandiki ni agwetikira ndeto ni gwetikira to ni mukwandiki ni mundu wetikitie watho ni law abiding a citizen gocia Jimmy na Mosa ni muraigua ndagikoyo irwani irwana ori ukaigua mushara waku nuthu mona cira muthemba ucio na mukahotana wakiri Phoebe maingi ni tugeragia ona moka gwitu wako ni rifaro ni moka na njira nyingi either ni ku rifaro magagitumo kuma wabici-ini icio cia ciana haria kwaga kuiguithanio ona njira ya mediation iria tuonagwo na gatiba ni itikiritie in article 159 na moka ni ithe tuaga ringi haria hihita na kugweterania ati ya Mosa certified mediator koguo ni mokaga na tugaikara thi tukageria guciririra ngabageria gukonithia na aria angi wira-ini twinao ati ni kihoto kia mwana hakirema ni tuthiaga no ngwire ndina gikeno kingi ni ati gatagati-ini ka maybe in 50 cases tukugia ri out of issue that ni tuhotaga kumediate na mugakinya gucaina na magatikinya akuiguana twarikia twacira ni twitikanagiria twacaina kindu gitagwo parental responsibility agreement tugakwira urikaga ona na urikaga ona riu uhoro ucio kahutha ihoto cia mwana ni ta iriku mwana ena kihoto kiriku kuma kuri muciari mwana ena ihoto nyingi muno no gatiba na iyo children act ni igeretie guci condense gucicokaniriria hamwe yes kwi kihoto kia tuga ithano 5 basic iria riu ciikuite cia bata muno ithano iria itongoretie kia mbere ni ritwa mwana ena kihoto gia kuheo ritwa aciarwo niguo na ritwa rithe rikirwo hau na ritwa rithe gatene hanini ri wathoga ati muciari baba wao orio kana ni arenda gwika atia gwetanio na mwana birth certificate ni na one of our good judges yagiuka gicenjia kiuga aca ni kugeria ni discrimination ni kuhinyiriria mwana ati ni arabatara kuhoya koguo ni akiherio gwituika ni ndakimenya ni weithe wa mwana ndirabatara gukuria yes ni thina mbere na jiki atia hau tukera atumia ithe wa mwana amenyagwo ni nyina amenyagwo ni nyina na tugakiuga atumia naho riu matuike andu ehokeku ndugakibandike ritwa tondu ngikiuga ni gukibandika mundu atari weri ni hathia na ni gukiri maundu magioka ma DNA magugicataini kana ni mugitaino na mwana ucio niguo kia keri kiria gatiba irari uhoro wayo ni gukorwo mwana na basic education ati no nginya thie cukuru
na nikio wonire tukireherwo free basic education kuma class kuma 0 nginya 8 ati nduri na gitumi gya kuga mwana ndarathoma gakingi goka irio mirire na baithatu gakorwo mirire na nyuha guikara ndagatuike ni arurirwo shelter na health agakorwo ati ni muramurora angituika ni arwara ni arabatara kurigitwo na tugathie kingi gya kana uguo kuhutia mwana ni uru ni hatia ke watho mundu amenya mwana muhutu tuhurire thimu tuketucaria ciari yake tondu taru maigite cukuru ni kwa andu marahutia ciana tene iraria muno magacikora na ndunaftiga wabanga uria mararia ni kuona watho hari inyuĩ na kingi gya gatano ni kiria ngukwiraga right to parental care and protection. Yes. Na ino ni nyendaga nginya kumithoma na githungu ringi kuga irauga wega, which includes equal responsibility of the mother and father to provide for the child whether they are married to each other or not. Hari ukuragia mwana wa separated wa out of marriage hatiri handu gatibera iroraga uguo ni equal responsibility ngoga atumia nao metikire kugia wikigiriki tondu atumia mehitanagira ku we gutwara igoti-ini utiri ukaheaga mbeca ni umenya ati onawe wina responsibility wina duty ya kurera mwana uriku mwana ucio ndari hafithio tamu ino nawe ukari hafithi tamu ino ingi ni tuga tungituo mwana ni ariurira tugeria gucaria njira ria hihi twakiuga we muthuri roraga cukuru na we mutumia he mwana gya kuria hihi na hari uraikara muikare nake akomutikire muthuri babari he cukuru na ngure irio no mwira na no tutare wega tuge hihi baba gwire cukuru ari he cukuru na kindu ta thibitari ni angikire medical kana hihi mwana arwara tugeria gucaria riri hihi baba ni athire na akihikania na tutirakenda tena gukorwo na twana tungi turaciririra itu agiciara kuria koguo ni tugeria kugitira haro koguo tugeria gucaria kiria hihi tungihota kuiguanira hatari na gutinda tukigiana na thimu rehe mbeca cia irio rimwe irio ni ikoragwo o muthenya akagutire gira gitiraigana na no irehe fujo ningi hari uri akoni mwatigania tondu andu ni magitigana no kamuvoni koguo ni tukiuga hihi ngirora thibitari tia everyday na gukina namna no ukirehe ona NHIF na kiu kingi ni kia nguo tondu mwana ni arikira nguo na kuria na tondu watho ni uruga 50% tio mundu muciari ri tuonaga riu ona ko hatiandikitwo haha muciari ucio araruta 50% ni muciari urathie wira tondu 50 ndo arakiruta ku koguo ni hoka Ihooto ingi cia no raikara na mwana kana ni ndikia mugutwara kana ni muiritu wa wira mukugia ni cost ukietu cost ugitwa turia tuigirira thitima mai koguo riu tuikaraga thi akoni ni mediation tukageria kugayana wega na akoni kirio ritumaga muthenya uri kwa ku boost no riu nani ndi muthuri kungithii uguo ri ciringi yakwa nayo ndikana kithii na njira ingi giritugo tondu angikona mwatigana na mundu na nethi ona muthuri ungi ri ungituika we ciaku waneana ni cio irethi ya bypass no cio woka heka uguo kama ni hinya muno ni wetini urahe ketuge nini nawe no ndwitimwa no rane tini urahe mbeca icio nini uratumira no ni riu ni ndira hold in custody ya mwana ni ni kumunyitira tondu ndagugitumirwo ndakihota kwigurira irio one riu ngigia mentality urandumira kana wakiona muthuri wakwa na akarike kugira ni mbeca ndi matumagira ri uratuma cia mwana 50% no ni ndire ho kuona ati cia uthikana mwana ucio na nikio hakorwo thina tondu ri no nginya witikie wa mbere akoti cukuru na mungikorwo wina uritu wa gutuma ni twiraga mundu ni uguthii kuriha cukuru uthie cukuru riha cukuru ni eno tondu icio ndunane akorwo ni thibitari ri ni thibitari no mwana no arigitwo kurigitwo no ni gukorwo na tukosi twatutawa mundu agura chemist ni tutahota gutuka na he mundu njui na ndikumwonerera ndagathitange anjirie ndangenia na mbia athia cukuru akariha na no wega akone ngari yathuka nengera namba ya makanika ndimutumire atiri na thina uria turageria gucaria ni atiriri ni Kihooto no uria hekaga ungituika ni ukinyi onawe ni ukunoga ni ugituma ni ukunoga na tungitara tuge ni uratumira 50% ri excuse me ni uratumira 50% ri ndirabatara na ninge kuhe 50% riu tuge ni cici na igana
tugekire ciana rũciũ nĩ ũkũritũha. Aya ndenda tũhũmũke no ndagĩka ĩmwe tu, baba ũyũ warega kũnyitĩrĩra mwana rĩ, ena right ya kuonaga mwana ũcio, ena kĩhoto. Baba ũyũ ũtũraga kambĩ rĩ, na ndagatũmwo na kĩrĩ, no ena kĩhoto gĩa kuonaga mwana ũcio. Kĩhoto kĩa mwana tugire nĩ atĩ gĩtieheragio, mwana harĩ ithe na harĩ ithe na mwana. No hakĩrĩ maũndũ mangĩ watho ũroraga. Mũndũ ũyũ rĩ, akorwo agĩtũra kambĩ rĩ, akorwo anyuaga karogotwo mũtwaro rĩ, nĩ example ihana ta mwana. Ona hihi mwana ũyũ ndamũĩ, no ũkorwo ũrĩa nĩ mũgũrũki wa barabara. Koguo tũroraga watho ugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũracira ũhoro wa ciana no nginya gĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo best interest, nĩyo ĩtagwo ta cardinal rule. Best interest of that child. Ũrĩa wothe tũracira. Na nĩkĩo wonaga watho nĩ ũkoraga mwĩ mũthuri na mũtumia na mũikaire wega mũno, no tondũ mũtũraga kambĩ o inyuĩ rĩrĩ, ũgoka mwana akeherio agatwarwo kũrĩa gwa ciana. Mĩciĩ cia ciana. Na no inyuothe mũkĩrĩ ho na mũgathiĩ na mbere na kĩhiko kĩanyu, no ciana mũtirĩ nacio. Mũtirĩ. Koguo tio o ũcio ũranyua baba, to baba ũrĩa ũtarĩ na mĩtugo. Ona mami gĩtoi. Ona mami mũru. No egũtunya. Aya thengi wakiri kunda tũmaĩ tũhũmũke ro hanini tũgĩcokereria nĩ ngũraciria mũratũma gũkũ studio. Twĩna wakiri Phoebe Wahome Kethenji, Executive Director wa CRARAF. CRARAF nĩ kĩama gĩtetagĩra ihoto cia ciana ũndũ mwana kũmanyitirĩra kĩwatho. Ndikwenda kwaria ta gavana wa Nairobi, nĩ arĩga kwaria maũndũ maya, no nĩ nguga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari na mũciari ũcio ũngĩ ndateithagia mwana to ũyũ ũrandũmĩra SMS, mũtigakire, mumĩrai piũ. Atumia arĩa mwĩna ciana itateithagio nĩ athuri, na athuri marĩ kuo, nĩ ũmuonaga kũu akĩrereteka na ndarĩ kanyamũ ga gũtũmĩra ka mwana. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwĩyumĩria, mwĩtie kĩhoto kĩa mwana ũcio.